Aikari a itũũra rĩa Murera Juja no mawĩra mao kaingĩ makoragwo taũni-inĩ ya Ruiru makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya kuona harĩa magĩrĩirwo gũkĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Theta hatirĩ hakwo ndaraca. Rĩ, tũgeragia kũringa na tũtingĩhota kũringa. Ciana citũ tũcũcũ twanagwo haha rũĩ, tũngĩ tũkora na tũrĩa tũngĩ tũgakĩrutwo. Mũndũ angĩrwara tũgeragia kũmũkua, tũkongania andũ a itũra nĩgetha tũmũnyitanĩre tondũ tũtingĩhota kũringa. Na rĩu tũngĩgĩthiũrũrũka ta ithuĩ tũrakũra tũthiũrũrũkaga mita 15 nĩgetha tũcoke gwa Kairũ tũgĩgakinya Rũirũ thibitarĩ. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũingĩra Rũirũ, ya, ya, ya gũthiĩ Rũirũ. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũthondekera nĩguo tũhote kũgĩa na access njega ya kũingĩra Rũirũ town. Tondũ ona gũkũ tũngĩthondekerwo ndaraca ona maũndũ maitũ nĩ mekũhũthahũtha na magĩre. Manageria kwĩyakĩra ndaraca ĩno ĩkamomoka na ũguo kũhũthĩra ĩrĩa ĩrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ kũrabatara mũndũ akorwo na ũcamba mũingĩ makĩria ta rĩu rũĩ rũrũ rũthiĩte na mbere kũihũra. Tũgĩcoka kũrora handũ ha gwakwo rĩ, nĩ gũtaranio ĩgagĩthiĩ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ Mũsamaria mwega angiuma nakũ atũteithie? Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩmwe nĩ tũthiũrũrũkagio tũkahũthĩra fare nyingĩ mũno tondũ nĩ metigagĩra kũgera haha. Rĩngĩ niĩ he hĩndĩ ndarũgamĩte haha nduthi ĩrĩa yanguĩte ĩgĩthiĩ gũkĩra ĩkĩgũa. Rĩu nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno na he hĩndĩ ndaraca ĩno yaihũrĩirwo mũno mũno nĩ maĩ. Tũgĩthiĩ gũkĩra rĩ, maĩ magĩũka o rĩmwe, ona twatigirie hanini nginya nĩ gũkuo nĩ maĩ haha ndaraca-inĩ ĩno. Koguo nĩ tũroria rĩ, tũngĩthondekerwo ndaraca ĩno rĩ, ona no tũhũthahũthĩrio mĩgendere itũ ĩkorwo ĩ mĩhũthahũthũ. Rĩu marenda makĩrwo ndaraca ĩno na matemerwo barabara ya kũnyitithania matũũra maya merĩ. Kĩrĩro gitũ nĩ ndaraca ĩno gwakĩrwo nĩ kaũntĩ ya Kiambu, na ndaraca ĩno o kwaira nĩ ĩthiaga na maĩ. Ũguo rĩrĩa gũtanarĩkia mbura ĩtanathira tũgaka gataraca kangĩ. Na ũngĩrora gataraca gaka gatihĩtũkanagwo ona kibikibi ingĩũka irũgamaga mwena ũyũ nĩgetha ĩrĩa ĩngĩ ĩhĩtũke. Na handũ haha nĩ hakuagĩra andũ aingĩ mũno. Ona andũ nĩ magũaga, ona nĩ magũithagio nĩ nduthi, ona tiga nĩ railing ici ciĩkĩrĩtwo. Ndaraca ĩno nĩ nditũ mũno tũkĩgera ho, nĩ tũrĩagĩra thĩna ho, twanagwa, twanagwa, tũkagũthangwo magũrũ, tũkaunĩka magũrũ, koguo no tũrie, no tũrie, no tũrie thirikari kana no ĩtũthondekere. Wendi wao nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩingĩrĩre na ĩnyitithanie matũra ma Ruiru na Murera nĩguo mehererio gĩtango kĩao kĩa ihinda iraya kĩrĩa kaingĩ maugaga kĩagaga wa gũkĩigua nĩ ũndũ wa ngucanio cia ũteti. Na rĩrĩa kaunti yokire yanjĩrĩria gwaka, makire mwena ũrĩa wa, wa rũĩ magĩkĩra mbaria mwena ũrĩa na ũrĩa ũngĩ, no ndaraca ndĩigana gwakwo. Ũguo ithuĩ kĩrĩro gitũ nĩ twakĩrwo ndaraca nĩgetha tũkorwo tũkuhanĩrĩirie na Ruiru na ona itũra rĩrĩ ritũ rĩkũre. Tondũ tũngĩgĩa na ndaraca haha jamu ĩrĩa ĩtũkoraga harĩa Kimbo no ĩtũnyihanyihĩre. Mamĩtaga ndaraca ya gĩkuũ nĩ ũndũ wa mogwati marĩa manahuanĩka haha ona guoya ũgĩkĩra ndaraca-inĩ ĩno. Rĩu aikari a gũkũ makĩũria ngarari iria ikoragwo ciĩhandĩte waki-inĩ wa ndaraca ĩno ininwo nĩguo makĩrwo ndaraca njega na mahũthĩrio thabarĩ ya kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja gũka Ruiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.